nineranya mokira ore ko uroka twa do are tia ya maradi na okoro ushadia odishia mego mafairo ine na gotwara ne english ya kero koko taidia tia hare kunyihia mashira ma megoda Begio muno karo kinyugo wa mwaura togo atariria ni ati twi guku cikaro ine nene cia wafisi ya thafi guku fururine iria ikoragwo rungu rwa ministry ya rungu rwa ministry ya maudu megi migunda guku fururine na nikuo ihinda oro yothe kuma vice president Uhuru Kenyatta atanyitwo korwo guku fururine ani ihinda rii kana taito igire no ni cia mugundo umwe ugwo tukagia na ngurutano hau na thini wa maundu maria makuragia fururi mugunda ni kimwe kia maundu macio maria makuragia fururi na ugwo hinda kwagia na thigithigie igithuguri ya wendia na uguri wa migunda ni maundu mahotomagia uthii wa na mbere wa fururi na nikio president kuhetukira ministry no na minister Farida Karunei makoretwo makigeria kurungaria uhoro wigie thuguri ya migunda fururi-ini niguo kweheria ngurutano iria ona isi na tuma mioyo yure na thini wa maundu macio matatu maria ngugutaririe karo maria mararu ngario ni mutambo ucio ni ati thuguri ya migunda tariu karo ungitua kunyenderia mugunda kana nie ndue gukugurira mugunda kana kwendia mugunda yoyaga thiku itanyihire 90 nie nawe kuguranira kana kwendaniria mugunda no riu kuhetukira mutambo uyu ni amugukite kuhuthia maundu kana uroka kuhuthia maundu megi thuguri ya mugunda thuguri iyo irikikaga thini wa dagika ithatu handu hathiku 90 ta uria kurari hau kabere na uguo ni kuga ati ni uri hotaga gwika maundu maku na ihenya na ugakorwo utari na kiuria gia kiria wagura ni amu wagura kindu kikiritwo mukonde ni thirikari na maya ni maundu mamwe kana ucio ni undu umwe undu wa keri ni uhoro wi ni uhoro wigie uma kana waragania thini wa thuguri ino ya migunda ni gukoretwo na cieko nyingi karo fururi-ini na twanakorwo tugicimurika muno cieko icio ciegie ukagura mugunda ugacoka we na ni urihire mbeca irio kubatie kwi mwene nake mundu ucio acokaga ringi gugatuika ati wagura riera na uguo ukaga umithio wa mbeca irio kuonete na thutha mutheri ni ngurutano riu mutambo uyu ukite gutigirira ati kiria wagura no akiona ni amu ona wewe utakionete kuhitukira mutambo wa thimu na computer kiri koragwo wa mwekira mapu ya hali ya mugunda waku ri irionekaga imwe kwemwe kuma wafisi ya migunda na ugo ni urimenyaga ati ndagura mugunda wi handu hana kuhana ona nona ha heru wi ha he thukuru ha he ki ugu maundu macio mothe ni urikoragwo kimamenya kuhitukira mutambo uyu ukiringithania ona uria kurakoragwo hau mbere uraguraga ugacoka ukaigua wagura riera undu wa gatatu no muthia karo mutambo uyu urerikana uguka kuhuthia thini wa thuguri ino ya migunda ni gutigirira ati ngurutano riu iria ciumaga ati no aciarithirio kugura mugunda kana no ihinda iraihu kugura mugunda wacoka wagura mugunda riera
uthiaga ku uthiaga igotini nigetha igoti ugithitange mundu ucio kana andu acio kana ruhonge ru rwa kwenderia mugunda kana ruria ukwendagia mugunda rwa kuia riu mutaboyo ukite guteithura ndugamano icio iria ikoretwo kuo kwa ihinda riu riothe na gukuhe uma na kinyi ati kiria wagura ni kindu kina uma na ni kindu kiwikaine tiwe tu kiwikaine niwe na mwendia wa mugunda kana muguri uria uragurira mugunda na gikamenyeka ni wabici cia thirikari nigetha riu kuma hau uthie na mbere na gukuria mugunda ucio na guririkanie karo ni ati theini wa mashira giri mirongo ena na mana maria makoragwo magotini ma bururi hakuhe o mwaka guku Kenya mashira ta giri 18 makoragwo megemaine na migunda na uguo ni ukukiona mutaboyo ungigitweka ni ukuruta wira uguo thirikari itanyite kuma umuthi mutaboyo ni ugugikorwo ukihuthiria a Kenya murigo ucio nginyagia wa thogora na ihinda riingiriria riteyangagwo kuria magotini na uguo kuma hau riu maya nimo maundu maria thirikari irenda gukinyaniria maya irakinyaniria guku wabici-ini ya migunda ya Nairobi na matura maria marigiceirie na thutha ucio iratanywo gukorwo igitwara mutambo uyu kana gutigana na thuguri ya mugunda kuhetukira maratathi na riu kuhetukira mitambo iratanya gutwara mutaratara uyu thiini wa wabici 67 cia migunda guku bururi-ini na uguo marakianjiriria guku Nairobi macoke twarithia ugo president Uhuru Kenyatta akoretwo akiuga ati thiini wa akirikia itina ria kiria wathani riria tukio ire fatie guthira mweri mwaka ukite mweri ne wa kanana maundu maya mothe ni megukorwo makinyaneirio ati gutire wabici ya migunda bururi-ini iri huthagira maratathi ciothe iri huthagira mitambo ino ya ukinyaniria wa kiriu nigetha kurungaria thuguri ya migunda bururi-ini riu maya nimo maundu maria magikoretwo kuo na karo ndugakiriganirwo ati hindi iria twiriga gwika riboti iyo ni twamenyire ati kuri iharo cia ndege bururi-ini ciitwo ni andu kiumbe mutitu ta wa Karura kuri andu makiria ya 2000 megwatiire mutitu ucio na magakanyo basia riri kou na kuri iharo cia ndege ciegwatiirwo ni andu na njira itari ya uma mena nginya taitu kuri ceceni cia borithi karo ni twamurikire ceceni ya borithi kuria Nanyuki kwi mundu wina taitu ya ceceni ya borithi mwena ucio wa Nanyuki ni kuri andu angi nao mena taitu cia wabici ya gavana ta riu kuria Nyandarua ugakora ati wabici ya gavana ina taitu thirikari ina taitu no kuri na mundu ungi urauga ena taitu ya mugunda guo ucio uguo maya nimo maundu maria maroka kunyorothwo ni mutaratara kana mutambo uyu urarugurio umuthi ni president riu karo ndagika o yothe riu kuma thaa ici nigetha ngicokie mwaro kuri we ndagika o yothe kuma thaa ici ni ona riu andu ni meharirio kuigana president hamwe na minister Farida Karonei wa migunda megukorwo magiuka uguo thiini wa hema iha ya gutunganwo nigetha maaririe bururi uhoro wigie mutambo ucio wa thugu wa kurungaria thuguri ya migunda bururi-ini uguo niguo kuhana karo kinyugo wa mwaura no ni undu wa maya na mangi maingi mohoro-ini maitu ma Inooro hwaini na Inooro thaa ithatu ni tugugutendereria na njira iithiranite